Makiria ma family magana matandatu iria ci mũgũnda-inĩ wa eka 1,000 ũrĩa wĩna ngucanio itũra rĩa Njirũ, Choka na Mĩhang'o gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani na Embakasi ya irathĩro nĩ magĩte na ihũmũka rĩa ihinda thutha wa igoti inene kũhĩtũkĩra mũcirithania Justice Anne Omolo gwathana matikahamũrithio o nginyagia cira ũrĩa ũcoketio riko ũthikĩrĩrio tarĩki 29 Januari mwaka ũkĩte wa 2024. Now, because the government has run away from its own people, the lawyers moved to the court and brought out the plight of the citizens who are there. And when the court listened to that, the court gave an injunction. Because the public interest of those children, of those followers of the church, of those students, of those pregnant mothers. Itua riu riukite thutha wa Joseph Omito hamwe na makiria ma aikari magana matandatu gucokia cira riko makienda matikahamũrithio tori igoti riathanite makorwo maumite kuu tariki 31 Dithemba mwaka uyu. But sisi we are ready to negotiate with the owner watusaidie cause sisi tuko wengi huku na hakuna pahali tunaweza enda. Si ni wakaaji hapa, tumeishi muda mrefu, more than 10 years. Tunaomba kama wanaweza tusikia na wasikize maombi yetu na kilio yetu, at least watusikize pia wakuwe na huruma. Kulingana na aikari, mĩario ya minista wa mĩgũnda Alice Wahome akimera thirikari ndĩkũingĩrĩra maũndũ mothe megiĩ mũgũnda ũcio nĩ mekĩrĩte hahũ makĩria thutha wa kũmera marũmĩrĩre watho wa igoti na makorwo mathamĩte mweri ũkĩte wa Dithemba ũtanathira. Kĩrĩa tũngĩhoya thirikari ĩno nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha gũtũhũra rĩ, tondũ nĩ gũtũhũrĩra tũhũre gĩtwĩraga twethe manyũmba twethe kũrĩa tũgũthiĩ rĩ, tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie tondũ ĩna resources, ĩna masavia, ĩna kĩ. Thirikari ĩngĩenda kũrũgamia demolition ici no ĩrũgamie, na tondũ andũ matiregete kũrĩha rita rĩa kerĩ rĩ, yũke na andũ acio moke masavia mathime mũgũnda ũyũ. Once mathima rĩ, harĩa mũndũ akĩte ta haha kwa rĩ, ugoka ngerwo haku nĩ haha kinyĩte haha na haha, family rauga savia marauga moke meke kĩndũ gĩtagwo valuation. Mũgũnda ũyũ wothe harĩa mũndũ harĩa akĩte heko valuation. Once heko valuation twĩrwo tũrĩhe na tũtiregete kũrĩha ona tikaba tũkĩrĩhagio kahora. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani Ronald Karauri na mũrunawe wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino morĩtie thirikari ĩyeheranie na mĩhang'o o yothe ĩgiĩ mũgũnda ũcio. Amũtatongoria a kũu nĩo magĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra aikari itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia. And we would hope that she retracts those statements, especially seeing now that there is an order from the court. It is curious that the orders come only a day after her statements were made. So it is quite suspicious. Maybe she was trying to influence what the court would pronounce. But we're happy we have an independent judiciary that has pronounced itself. It is not the role of the minister, nor the president, to come on the table to negotiate. Nobody has appointed them. They've self-appointed themselves. And that's why you see the cabinet secretary, Alice Wahome, making unfortunate statements in public, now retracting that they should not even be on the table to help the residents negotiate. Riu maitho mothe marorete mwerekero ri igoti rikaheana tariki 29 Januari mwaka ũkĩte. Rĩrĩ nayo thirikari ĩkindĩrĩte atĩ mũgũnda nĩ wa mbarĩ ya Kirima. There is a rush for these negotiations to go ahead. And you should be asking yourselves why they are being rushed so fast. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Janga Wambui.